Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu, mũingĩ wa itũra rĩa Kenyatta Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru marogotete mĩĩrĩ ya andũ ana kuma rũĩ-inĩ rwa Ndarugo, mĩĩrĩ ĩtatũ ĩrĩ ya atumia na ũmwe ũrĩ wa mũndũrũme. Kũrũmĩrĩrwo ha gũkuĩrwo ũgitĩri mũingĩ nĩ wambĩkĩte mĩhang'o ya gũtheria gĩthaka gĩkĩ hakuhĩ na rũĩ, marĩ na mwĩhoko kwĩhotha kwao nĩ gũkũnyihia ciĩko cio ha gũkua ũgitĩri. The boy child is being sodomized, so we felt as a community that it's high time we come together and mobilize so that we can clear these bushes. We've been asking for the authorities to beef up the security and provide security lightings. As you are aware, last week, in a span of 1 month, we have collected 3 lives from River Ndarugo. Aikaria na arĩa matarĩ marakũrana nĩ maratabania ũnyamũ ũyũ nĩ morotete honge cia ũgitĩri nĩ kũrekereria kwĩrwo arĩa makoretwo magĩkinyio borithi-inĩ nĩ mũingĩ, makĩenda ceceni ya borithi ya Sunrise ihingwo kumana na kũgonderera kwao wĩra-inĩ. Tuna police post hapa ni kama mita 200 hapa, lakini wako usingizi, hakuna kitu wanafanya tena wanaleta maofisa wale ni wasembe ambao wameshindwa na kazi kwingine. Sasa tunataka hao maofisa wote watolewe hapa station hii yetu. Sub county administrator, ward administrator, we need those licenses to be cancelled with immediate effect. Within those 7 days tutafunga main barabara. Nĩ ciĩko ithiĩte na mbere na gũtiga mũingĩ wa matũra maya na guoya, magĩcũngĩrĩrio kũhũndũka na mũciĩ mbere ya mairia, o magĩtigĩra ũgitĩri wa ciana ciao igĩthiĩ thukuru. Kama mama mchanga hivyo ameacha mtoto wa grade 1 atauawa, ambaye alikuwa hasara akitafutia watoto wake, tunasikia vibaya sana, kwa sababu tunajitafutia kutoka hapa kwenda Njoro, na ni lazima tutafute, na hatuwezi sasa enda kwa sababu tunaogopa hii barabara. Kuwe mchana, kuwe usiku, kuwe masaa ngapi tunaogopa. Nĩ mokĩrĩire atongoria a atumia nĩ gũkira ciana ciao ikinyitwo kĩa hinya, thĩna ũrĩa ũhutĩtie atumia makĩria. Kia Susan Keheka, umwambie juzi tulisikia alienda ng'ambo kujifungulia huko, asave mtoto wake. Sisi tuna watoto wengi sana hapa ambao tuna save. Kwa hivyo aje, hata sisi tuna moyo, tuna uhai, si ni kweli? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.